Kiumia kihituku, igoti niriahitukirie watho wa kung'ethanira na uhuthiri muuru wa komputa na nenda cia ukinyaniria, watho uria wathondekirwo mwaka-ini wa 2018 no ona utanambia kuhuthika, ugitungwo ni uragani kuma kuri andiki aria monjorithagia nenda-ini makiregana na icunje 26 cia watho uyu, makiuga ni irahinyiriria wira wao. Kiria watho uyu urauga ni ati utanandika ndumiriri iyo na kumikia nenda-ini, tigirira ati iri na uma na wigiririki na ndiri mundu irathukiria ritwa kana kuhingisha muingi. Mugaru na watho uyu ni faini itakiritie ciringi milioni 5 kana kioho gitakiritie miaka 2 kana cieri. Ona angikorwo gatiba nigetikiritie o mundu akorwo na wiyathi wa kwiyaria, wiyathi uyu ni uthimirwo mihaka ungikinya handu ucogere ngui utume gututhuke bara na rumena. Oho, o mundu wothe ukunyitwo na mahitia ma gucabithia mbica kana video cia urathoni cikonie ciana, makiria iria ciri na mbica cia kuonana kimwiri, kuruta mbica icio haria iri na gucituma kundu kungi, kwenderia mundu ungi, ang'etheirwo ni faini itakiritie ciringi milioni 20 kana kioho gitakiritie miaka 25. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.